Aikari a Mũrũri kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marakarĩtio nĩ gĩko kĩrĩa gĩtakoretwo gĩkĩoywo makiuga no kĩrehe ndwari kũrĩ ciana iria cikoragwo cigĩthakĩra ho. Onjoria aya nĩ maugĩte atĩ aruti wĩra a kaũntĩ nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega no makaremwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ gĩko gĩkĩ gĩtikoragwo gĩkĩrogotwo. Ta rĩu gũkũ Mũrori twĩna mborera ithano na twarora tũkona mborera icio nĩ iraikara kahinda kanene itarĩ iroka kũgĩrwo. Ũguo tũkauga atĩa aruti ma thirikari ma kanjũ nĩ mararuta wĩra wao mwega mũno, no gakorwo gĩko kĩu nakĩo gĩgĩgoka kuoywo nĩ kĩroya kahinda kanene mũno. Mũikari wa itũra rĩrĩ Beatrice Kinyua nĩ augĩte gĩko gĩkĩ no gĩkorwo gĩkĩrehera ndwari ciana na no gĩkorwo gĩkĩrehe ndwari ta korera, makĩũria honge ya marĩa matũrigicĩirie gũka gũkĩeheria. Maitũ ũngĩrora barĩa nĩ mũkuona bena mborera na ti njega. Rĩrĩa andũ matea mapamper barĩa na mĩcuba, ngitĩ nĩ ciũkaga igakua pamper igĩtonyagia gũkũ kanitha na nĩ ũru. Koguo nginya ciana citũ iria irathakĩra gũkũ nĩ tũkoragwo na mogwati-inĩ tondũ aingĩ nĩ matemagwo nĩ mĩcuba na mĩcuba ĩyo ĩna germs nyingĩ mũno. James Mugo manyitanĩire na endia na aikari a itũra rĩrĩ magĩkũngũĩra mũthenya wa marĩa matũrigicĩirie nĩ makorirwo magĩtheria taũni ĩno gũkũ Mugo akĩũria honge ya gĩbũrũri ya marĩa matũrigicĩirie ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra ũrogoti wa gĩko gĩkĩ na maratathi ma naironi marĩa macokereirie. Kanjũ yongerere ngari cia gũkua gĩko thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga County. Akorwo ti ũguo wĩra ũcio ũhewe andũ kĩũmbe na nĩgetha aruti ma wĩra ma thirikari maruta wĩra wa kũbata nake mũndũ kĩũmbe agoka agakua gĩko kĩu kĩothe agĩtwara in a common area harĩa kĩngĩgaũkanua kũringana na mũthemba wa gĩko tondũ kwĩna gĩko kĩbuthaga na kwĩna gĩko gĩtabuthaga and especially mũngĩrora nũkũthiĩ taũni-inĩ citũ ũgakora maratathi nĩ macokete plastic nĩ icokete. Nĩ ũndũ ũcio njĩra ĩrĩa njega nĩ kũmenya ũrĩa gĩko gĩkĩ kĩothe kĩngĩigagwo handũ ngũrani ngũrani, na nĩgetha kĩrĩa kĩngĩhoteka kũhũthĩka rĩa kerĩ tũgĩtaga recycling no gĩkwo ũguo, kĩrĩa kĩngĩhoteka gũtuĩka gĩa kũbutha gĩtuĩke gĩa kũthondeka thumu. Ribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kanoki.